Mafina Kambuni ya Athi Water nĩyo matĩrĩirie waaki wa muhunguru ũcio magĩtĩtĩrithia atĩ mĩtaratara yothe ya kĩwatho nĩ yarũmĩrĩirwo. Oho kambuni ĩyo nĩ ĩnyũrũrĩtie mĩrũgamo ya ateti arĩa mararegana na waaki ũcio rĩu ĩgĩbanga gũceria ateti kaunti-inĩ ya Murang'a harĩa waaki ũcio ũratabanio getha mataũkwo nĩ waaki ũcio. Ũndũ ũcio ti wa hitho orona hanini. Hatirĩ hĩndĩ thirikari ya Uhuru ĩkĩte ũndũ ĩhithĩte tondũ ona ndũngĩkĩhitha maragita macio marekĩka kũu na mĩberethi ĩyo ũrĩguo ĩigana. Ngenda kuga uria urarutire ripoti iyo niwe muheshimi wa Raila Odinga ni ararutire ripoti ya kuonania kaundu ahithiria andu kaundu karia kangi no ataramu amwe ne mareganite na murugamo wa kambuni ino makiuga ati kambuni ino ndirira umukania na gutariria aikari ya kaunti ya Murang'a iguru ria maai macio ikiriga kinene kiri hari muigana wa maai maria matanyitwo kurutwo kaunti-ini ukwerekerio guko Nyairobi. Kuringana na ataramu amwe gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrarutwo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kĩnene na kĩa gũcũngĩrĩria mathĩna kaunti-inĩ ya Murang'a ũndũ ũrĩa kambuni ya Athi Water ĩreganĩte naguo. Maĩ marĩa mararutwo kũu nĩ maĩ ma kĩguo. Maĩ marĩa makoragwo above normal flows makĩrĩte marĩa makoragwo makĩtherera marũĩ-inĩ maitũ. Na kuma tene nĩ gũkoragwo maĩ macio mathiaga magatherera na mathiaga nginya mathũkĩtie mĩgũnda na rĩa mũico mathiaga o Mombatha. Ikinya rĩrĩ rĩa kũgeria kwĩyũria atĩrĩrĩ. Nĩ atĩa maĩ maya mathiaga na kuma nginyitwo matige gũthiĩ na kũu kĩandaĩ makorwo marĩ ũteithio wa andũ a bũrũri ũyũ. Athi Water ĩkauga maingĩ ma makaya marĩa marutĩtwo marĩ nĩ hamwe na megiĩ waagi wa maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ marũrumbũĩtio gũkinyĩria rĩu. Mamwe ma makaya ma aikari a kaunti ya Murang'a marĩ kũrutwo gwa gĩcunjĩ kĩnene kĩa maĩ ũndũ ũrĩa ona kũrĩ ũguo kambuni ĩno yugĩte nĩ waiguithanĩirio. No ũtongoria kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a rĩu marenda aikari a kaunti ĩno kũheo mathomo igũrũ rĩa tabarĩra ĩyo. Ona atongoria amwe nĩ morĩtie gũthurimwo kerĩ kwa ũiguithanio ũrĩa wekĩrirwo kĩrore igũrũ rĩa tabarĩra ĩyo. Ningĩ makĩenda ũthũrimi ũcio kũruta kĩhonia kĩa Ndugamano ĩrĩa ĩrĩhogaine. Nayo ministry na andũ a Athi Water moimire mambĩrĩrie kwĩra andũ aitũ kana project ĩyo no ĩkorwo na mathĩna ĩngĩkorwo namo mũthenya wa rũciũ. Tondũ kwĩna ataaramu aingĩ mũno makĩria amwe ona matiramenya ũrĩa maroiga. Ũkona mũtaramu ũraiga ũũ, mũtaramu ũcio ũngĩaraiga ũũ. Ũgĩciongera igũrũ na nĩ project ĩmwe. Ona mũrũgamo wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga igũrũ rĩa gũkũranio kwa mũingĩ nĩ ũteanĩirio nĩ kambuni ĩno ya Athi Water ĩkiuga atĩ mĩcemanio ya mũingĩ nĩ yatabanirio na tabarĩra ĩno gũtangathwo ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. We have engaged Murang'a County leaders in various fora to discuss this project. And as Engineer Rupra said, this has even led to changes in designs of the infrastructures. Now because has been framed as tunnel of death, who on earth will ever come to convince people of Murang'a that now it has turned to be a tunnel of life? What I'm saying, we use very strong words to achieve our political interest. But this word has a great effect on our people. No ajubi amwe kauntini ya Murang'a makiyumiria gutetera tabarira ĩno mũng'ethanĩro kauga atĩ ajubi acio nĩ gũtindĩkĩrĩrio matindĩkĩrĩirio kũnyita mbaru tabarira ĩyo. O mwahu ndereti-inĩ ĩno ũgĩthiaga na mbere na gũtetera mĩrũgamo yao aikari a kauntĩ ya Murang'a matigĩtwo gatagatĩ ndereti-inĩ ĩno. Kĩũria kĩnene kĩrĩ nũ ũraria ũma gatagatĩ ka arĩa maranyita mbaru mũtaratara ũyũ gũthiĩ na mbere na arĩa mararegana naguo. Gribotera Inoro TV rĩtwarekwo na macharia wa gacuru.